Nĩ kwagĩa mwĩhoko, nĩ ekĩra andũ arĩa marũmagĩrĩra kanitha mwĩhoko. Kwĩna kanitha, kanitha ĩna itemi rĩrĩkũ kũgacĩrithia thayũ na gũthingatithia thayũ mahinda-inĩ ta maya? Kanitha he maũndũ mangĩ ĩkaga tiga o kũhunjĩria andũ? Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora, tondũ mũndũ ũrĩa twĩ nake he gĩkundi atongoragia kana he rũhonge atongoragia rwa kanitha wa PCA rwa gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ maica mao nĩ maikara wegega makĩria. Reke tũmũnyitie ũgeni. Reverend, kũhana atĩa? Thank you mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, Njoroge wa Karibu Gĩthĩnji. sana, ĩĩ, ũhoro waku? Asante sana. Aya nĩ andũ aku. Ĩĩ, aya nĩ andũ aitũ. Ĩĩ. Aya twakena biũ nĩ tondũ meka kaũndũ kega na no maragocithia Jesu. Na ĩno nĩyo tũreta acculturation. Nĩ kũingĩria culture thĩinĩ wa ũtungata-inĩ na ihunjio-inĩ nĩgetha cihote kwarĩria ngoro cia andũ. Nĩ tondũ twende kana tũtiende, culture itũ nĩyo tũhotaga kwĩtania nayo. Nĩ tũgatwarĩrĩria ũhoro wa mission ĩno ya social responsibilities, nĩ tũgũka kũrĩ ona tũmenye nĩ atĩa ĩkaga. No kĩthambe tũkũmenya mũtungatĩri kwanyu nĩ kũ? Ah, niĩ njĩtagwo Robert Waihenya wa Ngũgĩ, na gũciarwo njiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Yanageria kayo na ndĩ wa kĩa Wairega. Oh, ah, good, good, good. Ndĩ wa kĩa Wairega. Presbytery yakwa ĩtagwo Gĩthũngũri Presbytery ĩrĩa nyumĩte. Ah, rĩu parish ĩtagwo Karuthi, congregation ĩtagwo kana mũciĩ ũrĩa nyumĩte wĩtagwo Matũgũta, na toguo waigua atumia acio makĩaria, mũndũ wa BBA no mũhaka auge district yake. Na ithuĩ andũ a Catholic tugaga mwaki. Tugaga mĩaki. Tugaga mwaki. Mwaki wakwa wa PCA wa district wĩtagwo wa Mĩũmia. Kũu nĩkuo nyumĩte. Nĩ tarĩ ndĩ wa mwaki, nĩ ndĩ wa Catholic, ndĩ wa mwaki wa St Martha Kĩhuha, na mũtumia wakwa aimĩte district ya Mũhathi. Nona nĩ no akĩona. No akĩona. Ah, exactly. Ĩĩ, kũrĩa Ngemwa. Ũcio nĩ ũhoro mwega. No rĩu ihinda rĩrĩ family yakwa nĩ tũcokete tũgathama, tũkoragwo kanitha wa PCA Ong'ata Rongai. Kũu nĩkuo tũthiaga na nĩ tondũ nĩkuo mũciĩ wakwa ũrĩ. Naguo kanitha ũgacoka ũkahe wĩra tondũ ngoragwo PCEA head office kũrĩa Nairobi, South C. Department ĩrĩa hetwo nĩ kanitha ĩtagwo ya missions na board for social responsibilities. Ĩyo nĩ gũtwĩra nĩkĩ ĩkaga na njĩra nguhĩ wakamwĩra coka nĩ tũrĩaria ũhoro wa ndini ĩrĩa mwĩnayo. Ĩĩ, ĩyo nĩ kuga ũhoro wa ũhunjia na ũhoro wa gũtwarithia ũhoro wa ũhunjia nĩguo missions. Board for social responsibilities nĩ ũhoro wa gũteithia andũ, na ĩyo noyo noruo rũhonge rũrĩa tu rũcokagĩria andũ na rũkamenya mathĩna marĩa andũ menaruo na rũkahota kũmateithia. Ta rĩu he ciana nyingĩ mũno tũrathomithia, twĩna andũ aingĩ mũno tũrateithia, twĩna maũndũ maingĩ tũrarora nĩ mabata marĩkũ andũ menamo ihinda ta rĩrĩ mena ng'aragu. Department ĩyo nĩyo yethaga indo nĩgetha ĩcoke ĩtwarĩre andũ, na wĩra ũcio nĩguo ngoretwo ngĩruta, na ngoretwo rũhonge rũu kwa ihinda rwa mwaka ũmwe. Ĩĩ, koguo nĩ ũgũtwĩra maũndũ marĩa mũbangĩte, ta rĩu mbeca ici mũrenda gũcangithia mwaka ũyũ nĩ cia gwĩka atĩa na nĩkĩ mũrabanga gwĩka. No reke twambe twĩke ũhoro wa itemi rĩa kanitha. Kanitha nĩ ĩhandĩte wega ũkĩmĩrora? Ah, no njuge kanitha nĩ wĩhandĩte wega, tondũ kwĩhanda wega ti kuga atĩ gũtirĩ na ithĩngĩthĩ na huho, no kanitha nĩ wĩhandĩte wega, na kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ kanitha ona wĩhandĩte wega no mũhaka ũrore itugĩ iria cingĩtũma kanitha ũikare ũrĩ kanitha. Gĩtugĩ kĩa mbere kĩrĩa kanitha wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nakĩo nĩ gũkorwo wĩna ũhoro wa ma maũndũ-inĩ mothe. Kana kũhiana atĩa, kanitha nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria ũhoro wa ma na ũtekũtuĩka wa kũgucĩrĩrio nĩ maũndũ mũno makĩria nĩ tondũ wa ũteti na maũndũ marĩa mangĩ. Kanitha nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria ũhoro wa ma. Atongoria maria ũrĩa gũtagĩrĩire, kanitha nĩ ũrũgame na ũhoro wa ma nĩgetha kanitha ũikare ũrĩ kanitha. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kanitha, o ta ũrĩa tugaga na Gĩthũngũ, nĩ atĩ nĩguo conscience ya society. Kanitha nĩguo ngoro ya andũ, nĩ tondũ kanitha nokuo kũndũ kũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũrĩra, kanitha nokuo andũ mangĩthiĩ gwetha thayũ, kanitha nokuo andũ mangĩigua atĩ matirĩ na ũgwati ũramakora hĩndĩ ĩrĩa marĩ kanitha-inĩ. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ũkoretwo ũgĩkinyia gĩkĩro kĩu? Kanitha ũcio wa rĩũrĩro, kanitha ũcio wa kũnyitĩrĩra andũ, kanitha ũcio wa kũgiria andũ maithori, kanitha ũcio wa kũhe andũ mwĩhoko? No njuge ĩĩ na ca, nĩ tondũ rĩmwe kanitha nĩ ũkuona rĩmwe tũkiuma nja, tondũ kanitha hĩndĩ ĩrĩa ũkanjia kũriganĩrwo nĩ mũndũ ũcio wĩ harĩa, kanitha wanjie gwĩciria o ũhoro waguo guo mwenyewe, atĩ nĩ ũhoro witũ. Maũndũ marĩa tũreka nĩ ma nĩ ma nĩ maitũ. Hĩndĩ ĩyo kanitha nĩ ũgakorwo ũrucĩte direction kana ũtete mwerekera. Na nĩ sorry, tondũ rĩmwe kanitha nĩ ũrathiĩ ũgate mwerekera, na tũkona handũ ha gwĩciria ũroretie na nja, ũreciria ũrorete na thĩinĩ. Ũgakora kanitha nĩ ũtongire no acirika nĩ athĩni. Kanitha nĩ ũtongire mũno, na ndiũĩ kana nĩ kanitha kana tũkuga nĩ ciũngano cia andũ. Ũgakora nĩ itongire mũno, mũndũ nĩ areka maũndũ manene, no andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩka, kanitha ũcio nĩ ũtongire mũno, no gatagatĩ-inĩ ga kanitha ũcio kwĩna andũ matarĩ na na gĩa kũrĩa. Kanitha ũcio kwĩna andũ matarĩ na gĩa kwĩhumba. Kanitha ũcio kwĩna andũ marathĩnĩka, matirĩ ona kĩndũ ona kĩ, ciana nĩ cingatirwo cukuru, no kanitha ndũreciria ũndũ ũcio. Ũcio tiguo kanitha wa Mwathani, ũcio tiguo kanitha wa Mwathani. So kanitha nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ rĩũrĩro maũndũ-inĩ ma kĩroho ona maũndũ-inĩ maya mangĩ. Ũguo nĩguo kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hiana, na kanitha nĩ wagĩrĩirwo wĩcirie mũno, tondũ na tũkiugaga kanitha ũguo nĩguo hiana, no tuge nĩ kũracenjia mũno, na andũ makanjia kũũria, ĩ kanitha wĩna ũteithio ũrĩkũ harĩ niĩ? Kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria nĩ kĩu. Kanitha kũndeithia atĩa? Kanitha yagĩrĩire gũte kwĩna mwĩhoko kanitha-inĩ, kwĩna mwĩhoko. Niĩ ndĩ mũtũrĩre ingĩũka kanitha tarĩu, ona ingĩingĩra kanitha tarĩu, nyingĩre kanitha wa PCA, ndaigua nogete, ndĩna mũrigo, ndĩna mĩrigo, nĩ ngũigua ndahonokio mĩrigo ĩyo, nĩ ngũrutwo mĩrigo ĩyo ndĩnayo. Ĩni, ũguo nĩguo kanitha wagĩrĩirwo gũkorwo hiana. Ũngĩoka kanitha witũ wa PCA, nĩ tũrĩ ibuku rĩrĩa rĩtongoragia kanitha, constitution kana katiba ya kanitha witũ, ĩtagwo Practice and Procedure. Na mũndũ wa bithi ona tacio mekũinaga haha nĩ moĩ ũhoro wa Practice and Procedure, nĩguo wĩtagwo kanitha wa mũtaratara, tondũ no mũhaka tũrũmĩrĩre ũrĩa kanitha ũmbĩtwo. Mũtĩ wa mbere wa, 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 wa katiba itũ ugĩte mũtwe na kĩongo gĩa kanitha ũyũ nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka kanitha-inĩ rĩ, ndĩroka gwetha ũ? Kristo. Ũngĩkorwo ũroka kanitha-inĩ nĩgetha ũke wethe wa ihenya, ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ma, nĩ ũgũkua ngoro, tondũ wa ihenya no agirie one Jesu Kristo. No hĩndĩ ĩrĩa ũroka kanitha ũkawone Mwathani, na nĩguo kanitha wa tarĩu ũrĩa ndĩ waguo wa PCA, ndũngurũribayaga kana ũkambararia mũndũ, wambararagia Mwathani witũ Jesu Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa wothe wathiĩ mbere ya Mwathani, no mũhaka wone thayũ, no mũhaka wone gĩkeno, no mũhaka ũtuĩke wa kwaũrwo mĩrigo yaku. No rĩu thĩna nĩ kanitha ũrĩa handũ ha kwambararia Jesu Kristo ũrambararia mũndũ. Na nĩ ũrona andũ aingĩ, ndiũ kana wagĩthĩnji nĩ wonete andũ mareyambararia gũkĩra Jesu we mwenyewe. Na hau nĩ tũrĩte ta kanitha, ũkona mũndũ handũ ha kwĩnyihia, na nĩwe Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa arĩ mwĩnyihia, augaga, "Ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmwaũra." Ti ũkai kwĩ mũhunjia, ũkai kũrĩ niĩ. Na mũhunjia nake ndũrĩ no mwethi wa muoyo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakora mũndũ ũcio eyambararĩtie akĩaria nginya pulpit-inĩ, gũtirĩ na ũhoro wa kwĩnyihia, ona agĩcoka gũthiĩ, drama ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra akiũka kũrũgama kĩgongona-inĩ, mũndũ ũcio ena security, ena andũ maramũthiũrũrũkĩria, ena mĩcinga ĩronekana gũkũ, ena ũcio ti Mwathani. Na hau nĩho andũ maraga kuona Mwathani Jesu Kristo, tondũ andũ marathiĩ makambararia mũndũ kana andũ makeyambararia gũkĩra ũrĩa Mwathani agĩrĩirwo kwambararia, o ũcio ugĩte, ndĩ mwĩnyihia na ndĩ mũhoreri, oya icoki rĩakwa." No rĩu ithuĩ ta ahunjia nĩ tũremetwo nĩ kuoya icoki rĩu rĩa Mwathani nĩgetha tũtuĩke andũ maiyũrĩtwo na gĩthũngũ ĩtagwo humility. Rĩu ndĩrenda kuonekana gũkĩra ũrĩa Jesu Kristo agĩrĩirwo nĩ kuonekana kanitha-inĩ. Wa gĩthĩnji, ĩyo tiyo kanitha ya Ndakena mũno. Tũrorete gĩthurano. Kanitha, itemi rĩa kanitha ta wa PCA na kanitha yothe kwa jumla, na tũraria ũhoro wa kanitha ici mainstream, ĩ kanitha iria ciĩna arũmĩrĩri aingĩ na kanitha iria ciarĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, nĩ itemi rĩayo rĩha gũthingatithia thayũ tarĩ tũrorete gĩthurano? Kanitha wĩna wĩra mũingĩ mũno, tondũ thayũ wa bũrũri ndũrĩrehwo nĩ mũteti, thayũ wa bũrũri ndũrĩrehwo nĩ mũcinga mũthigari ũcio wĩ kũu nja, thayũ wa bũrũri ndũrĩrehwo nĩ andũ arĩa mareĩta nĩ a kĩama gĩkĩ kana nĩ a kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Thayũ wa bũrũri ta ũrĩa waheanirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo akĩambata igũrũ, akĩhuhĩrĩria arutwo ake, akĩmera rĩu Thayũ nĩguo ndamũtigĩra, heanai thayũ ũcio. Na nĩ responsibility, nĩ wĩra wa kanitha kũheana thayũ ũcio kũrĩ bũrũri. Na kanitha ihinda rĩrĩ Kenya, na njarĩrie toguo wagweta mainstream churches kana makanitha marĩa, ndiũĩ mainstream tũkũmeta atĩa na Gĩkũyũ. Makanitha ma kĩhumo. Nĩ makanitha marĩa ma kĩhumo, makanitha marĩa ma mũtaratara, mena wĩra mũingĩ mũno. Na ndireheria icio ingĩ, all the churches, kanitha ciothe nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta wĩra ũyũ, no mena wĩra mũingĩ mũno. For instance, kanitha wa PCA wĩna arũmĩrĩri 4 milioni. Akristiano Kenya nĩ 80% ya 40 million. Ũguo no tuge 10% kana gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa Kristiano arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ nĩ a PCA. Presbyterian. Presbyterian. Catholic nĩ aingĩ aingĩ. Anglican me hau ũguo na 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 matiganĩte hanini na na PCA. PCA. Andũ acio, atongoria a kanitha ũcio, mangĩamua atĩ rĩu nĩ tũkwaria ũhoro wa thayũ harĩ gĩthurano gĩkĩ, tondũ andũ ao no makathurana, gũtirĩ mũndũ ũtegũthikĩrĩria mũhunjia wake. Na kanitha wĩna wĩra wa kũiguithia andũ aya, igai thayũ, arĩai thayũ. Nao atungatĩri matigehumbe njũa igĩrĩ, atĩ mũthenya mehumbĩte ũũ naguo tukũ marauga ũũ ũngĩ. Nĩ arĩa tugaga na Gĩthũngũ, "You preach water and you take wine." Rĩu ũguo nĩguo tũrauga atungatĩri mekĩre nguo ĩmwe, mahunjie thayũ na mere andũ tũraria thayũ tu. Kanitha nĩ ũtige guoya. Nĩ tũĩ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na mĩaka mĩingĩ, andũ magakorwo makiuga na haha nĩ tũkuoherwo, tondũ kĩhumo gĩa kanitha ta wa PCA nĩ kĩndũ gĩtagwo Calvinism. Mwambĩrĩria wa kanitha wa PCA na Presbyterian etagwo John Calvin, na nĩ ageragia gũseparate ũhoro wa siasa na ũhoro wa kanitha. Na rĩu rĩngĩ ũgakora tũtirĩ twahota kũmenya maũndũ nĩ macenjetie mũno, nĩgetha tũke kanitha rĩu ũtuĩke nĩ ũgũtake an active law ona kũ guide maũndũ ma siasa, tondũ kanitha nĩ wagĩrĩirwo kwĩra andũ a siasa ũũ nĩ ũru, ũũ gũtiagĩrĩire. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa twanjia kuona atongoria magĩcokanĩria, atongoria magĩthiĩ makarũa, atongoria makoya pulpit makarumana, na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa gũkoretwo, kana ndĩra support Njoroge wa Gĩthĩnji na nĩ arumana, reke njuge ũguo nĩ ũru. Na kanitha nĩguo wĩna wĩra ũcio wa kuga ũũ nĩ ũru, no tige kũ justify kana gũtetera mehia. Ũguo nĩ ndarumana, ndarumana kana ndĩ kana ndĩ president kana ndĩ ndĩ deputy kana ndĩ governor, warumana ĩrwo nĩ kanitha nĩ warumana. Nĩ ngũ appreciate tondũ kanitha wĩna mechanism. Ongorwo nĩ atongoria aitũ a kanitha, nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ macokanagĩrĩra na makera atongoria acio, ĩhĩ, haha tiga gwĩka ũũ, haha tiga gwĩka ũũ. Ĩyo ti niĩ kwaria, tondũ no nĩ njũĩ kwĩna mechanism icio, nĩ makoretwo magĩikarania na atongoria na makageria kũmacokia raini. No reke kanitha ũtuĩke wa kwĩra andũ ũũ nĩ ũru. Kanitha noguo wagĩrĩirwo kwĩra andũ. Tũmetaga Wanjikũ, ndiũ kana no tuge. Ĩĩ, no tũhũthĩre rĩtwa Wanjikũ, rĩa mwananchi wa kawaida. Ĩĩ, tuge kanitha rĩ nĩ wagĩrĩirwo ona kuga maũndũ andũ aya mararũgama rĩ nĩ marorwo, tondũ na history yao no yagĩrĩirwo kũrorwo, tondũ mũndũ ndangĩgĩũka tu araumire na kũu. Nĩ tũĩ history yake, akoretwo na maũndũ mahiana, na kanitha ũgakira. Na mũndũ ũyũ oka kanitha-inĩ no tũramũhe handũ, geithania, uga, hoya mĩtĩ ino. Ndigwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwega. Na kanitha nĩ ũteithio wa Njikũ gũkũrana ĩrĩo na ĩteo, tondũ kĩrĩa gĩkũingĩra na kĩrĩa gĩgũthurwo no kĩo gĩkamatongoria mĩaka 5, na kanitha ũgũthĩnĩkĩra hau tũgĩthĩnĩka o ta ũrĩa kanitha werirwo hĩndĩ ĩngĩ kwarĩ na referendum. Tũgũthĩnĩka ithuothe maũndũ maya matũkora. Kanitha reke ũtake ũtongoria ũhoro-inĩ ũcio. Kũrĩ na andũ atungatĩri amwe marĩ kanitha-inĩ mena iturwa nene mũno kanitha-inĩ, na tũraria ũhoro wa kanitha citiganĩte, menda kũrũgama. Ndiũ ngĩaria ũndũ ũndũ ũhana tia wĩgiĩ andũ aya mararũgama, nĩ mũramera marũgama mathiĩ maheo kura mathiĩ macenjie bũrũri kũrĩa thĩinĩ? Tondũ twanona andũ aingĩ marĩ atungatĩri mathurwo na makaheo iturwa, no tũcokaga kũmona rĩngĩ. Ũhoro wa ũtungatĩri nĩ Mwathani wĩtaga mũndũ. Ũhoro wa ũteti na ateti arĩa biũ Ateti nĩ Mwathani wĩtaga mũndũ, no ndũ onongorwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa wabici iria ithatũ tugaga cia kĩrĩkanĩro na ciena Jesu Kristo, ĩrĩa twĩtaga priestly, nĩyo ya ũthĩnjĩri Ngai, nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga ya prophetic, nĩyo ya ũrathi, na nĩ harĩ ĩrĩa ĩngĩ twĩtaga kingly, nĩyo ya ũthamaki. Icio nĩcio wabici iria ithatũ, no mũndũ ndangĩoya ciothe ithatũ at the same time. Wagĩrĩirwo ongorwo nĩ ũrathiĩ ũteti-inĩ wĩ mũtungatĩri taniĩ, na kanitha witũ nĩ ũheanĩte ũndũ ũcio, na arĩa othe marendaga kũrũgama already nĩ merĩtwo mambe mehere, nĩgetha tweheranie ũhoro wa kwamũrwo gwaku. Ũgũikara ũgĩtagwo mũtungatĩri, no wĩ mũtungatĩri ũtarĩ wĩra-inĩ, wĩ ũteti-inĩ. Ongorwo nĩ mũthuri wa kanitha, elder thĩinĩ wa kanitha witũ, arĩa marendaga kũrũgama already nĩ merĩtwo ambai rĩu mwĩyeherie, nĩgetha mwambe mũkĩrore mwena ũcio ũngĩ, wabici ĩyo ĩngĩ, na mwarĩkia ciama cia kanitha nĩ ikarora mũrekire atĩa na mũraikarire atĩa, tondũ ĩkorwo ũrathire ũreka campaign ciaku na ũrahaka na ndoro na ũracambithia kanitha, ti o mũhaka ũcokie ũcokerie wabici yaku. So kanitha witũ nĩ wĩkĩte ũguo, no nĩ ngwĩciria nĩ wega, tondũ ibuku rĩa Ngai narĩo riugĩte kĩrĩa gĩ thahu kĩngĩrũgama harĩa hatheru, bũrũri ũcio nĩ ũgũthaha, na mũndũ wa Ngai akerwo ehera. Rĩu nĩ wega andũ a Ngai onao matuĩke a kuoya itĩ ici, nĩgetha tũgĩe na mũndũ tũrĩraga wa gĩthĩnji, we nĩwe twatũmire ũtwarĩrĩrie ũcenjie maũndũ maya, nĩgetha ũnine corruption ĩno tũrona, nĩgetha wĩke maũndũ maya, ũtũcenjerie, nĩgetha ciana citũ ithome. Na ngwĩciria thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ cartels thĩinĩ wa politics, tondũ ndiũĩ kana biũ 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 rĩmwe arĩa maingĩraga siasa marĩ kanitha-inĩ rĩmwe nĩ magũaga mageciria siasa-inĩ nĩ extension ya kanitha. Rĩu magathiĩ ũkona nĩ mahĩngĩcirwo na andũ tũra expectaga nĩ mekũkorwo magĩkĩarĩrĩria kanitha, makĩarĩrĩria ũhoro wa kanitha na magĩcenjia maũndũ, tũkaigua oro rĩmwe nĩ makira andũ acio, gũtirĩ ũndũ marauga, tondũ mathiaga makahiana o arĩa mararĩ kuo. So tũrauga nĩ wega kanitha ĩringĩrĩrie na ĩnyitĩrĩre andũ matuĩke a kuoya itĩ cia ũtongoria, nao aya rĩ matuĩke a kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio wao na wĩtĩkio witũ. Na nĩ wega tũmenye, tondũ naguo bũrũri ũngĩtongorio nĩ andũ atingu na atheru na andũ maramenya ũrĩa kwagĩrĩire. No ngũhe example na bũrũri wa kũndũ gwĩtagwo Korea. Korea initially ndwarĩ bũrũri wa Kristiano, no nĩ macokire makĩ makĩhĩmbĩria ũkristiano. Bũrũri ũcio, nginya constitution ya bũrũri ũcio ĩhĩmbĩirie ũkristiano mũno, maũndũ ma kũheana nginya taithi, kambuni ciothe iheanaga taithi kanitha-inĩ. Na nĩkĩo kuona bũrũri wa Korea wĩna amishonarĩ aingĩ, amisheni aingĩ nginya gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ gũkĩra arĩa me kwao, tondũ nĩ marahota kũnyitĩrĩrwo nĩ Ũtongoria ũrĩa nĩ wĩ kuo. Ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Naguo bũrũri ũcio nĩ mũrathime, nao andũ acio marũgamagĩrĩra integrity, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũngĩthiĩ bũrũri wa Korea ũtuĩke nĩ wanyitwo na gascandal. Gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ magathĩti-inĩ kuga ĩhĩ, it was not me, kana nĩ ndĩra misquotirwo, it was a slip of the Nĩ kuohwo. Mũndũ aconorithagio ona thoni icio iria, tondũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tũtirĩ thoni, tũkũiya na ũgacoka mũndũ agoka kanitha-inĩ kuga ĩhĩ, nĩ mũĩ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo, na mũndũ akauga tu na akaria. Na nĩ mũrona nĩ na nĩ ũrona biũ nĩ aiyĩte, ona ndũranindi gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũthuthuria kana Forensic. No nĩ ũrona biũ mũndũ ũyũ nĩ aiyĩte, ndũranindi gũtinda ũkĩrwo nĩ Ĩyo nĩ aiyĩte. Kenya. Andũ aya maiyĩte na makaiga indo ciao mu nyũmba. Thoni ciathire kũ? Thamiri ĩyo yathire kũ? Thamiri ĩgakua, thoni ĩgathira. Nĩ tondũ na ithuĩ ũngĩthoma ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Niccolo Machiavelli, na nĩ marĩthomete mũno, rĩtagwo The Prince, rĩtaragĩria ũrĩa mũteti agĩrĩirwo gũkorwo agĩcontrol na akĩhinyĩrĩria the masses. Na ũndũ ũmwe ibuku rĩu riugĩte nĩ atĩrĩrĩ, ũ make sure andũ arĩa ũratongoria nĩ athĩni, nĩgetha makũgocage, ũcoke wĩtue very generous, gwĩtua generous, Mũtana. gwĩtua mũtana, nĩgetha andũ acio harĩa wathiĩ magakũhũragĩra rũhĩ. Na ĩno nĩyo game ĩrĩa tũthakagĩrwo nĩ ateti aitũ, makaiya, magacoka magoka nĩgetha matige magĩtũhũrĩra kĩ, magĩtũhũrĩra rũhĩ, no gũtirĩ makare hĩndĩ magetĩkĩra kũrehe a conducive environment ĩrĩa ĩgũtũma Njoro wa Gĩthĩnji aume harĩa arĩ nĩgetha aingĩre another class, tondũ nĩ hinya mũno. Niccolo Machiavelli augĩte nĩ hinya mũno gũtongoria mũndũ mũhũnu na mũndũ wĩna kĩndũ mũhuko, ndũngĩmũ control, ndũngĩmũ manipulate. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ateti aitũ ũguo nĩguo mekaga, na arĩ korwo tuona Kristiano metĩtwo biũ, nĩkĩo njugire atĩ Kwĩĩta, gwĩtwo. Kwĩĩta, tondũ no wĩĩte nĩgetha ũtonge na wĩke maũndũ na ũtwarĩrie wega mũno, rũrĩmĩ rwarie maũndũ maingĩ, tũgĩe na ateti mararia na mareka maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Mũtungatĩri, andũ ethĩ mena kanitha ĩrateithia atĩa andũ ethĩ? Mwĩhoko wa andũ ethĩ wĩha, kana kanitha nĩ ĩrarora ũtongoria wa andũ ethĩ? Ĩĩ, kanitha nĩ ĩrarora mũno ũhoro wa andũ ethĩ, na njarie ũhoro wa mainstream churches, tondũ rĩmwe nĩ ciagĩte gũkorwo ciĩ popular mũno na andũ ethĩ. Nĩ wega kuga twĩ nao aingĩ, no rĩngĩ nĩ tondũ wa nyamũ ici cirathomithio ciĩtagwo prosperity gospel. Mainstream churches gũtirĩ hĩndĩ igeka ũguo, na rĩu rĩngĩ kĩhunjio kĩu kĩa wĩrire mehia gĩtirendwo mũno nĩ andũ ethĩ. Rĩu rĩngĩ ũgakora nĩ marenda gũthiĩ kũrĩa mekwĩrĩrwo nĩ ũgũtonga rũciũ, nĩ ũgũtwara kĩna, nĩ ũgwĩka maũndũ mana, magathiĩ na makahĩngĩcwo mũno, na nĩ wega kuga ũguo, na marĩkia kũhĩngĩcwo rĩmwe magacoka makarealize nĩ mahĩngĩcirwo, makamena kanitha wothe na njĩra nene mũno. Na ũkristiano wothe. Na ũkristiano wothe makaumena, tondũ matirĩ na ũhoro wa kũmenya ũguo ndahĩngĩcirwo nĩ wa ihenya, matirona wa ihenya, marona kanitha wothe, ũkristiano wothe nĩ wahĩngĩcire, na nĩkĩo andũ aingĩ marahiana ta megũcoka na thutha. No njuge kanitha nĩ ũreciria mũno andũ ethĩ, na nĩkĩo kuona ta rĩu kanitha ta wa PCA, ihinda ta rĩrĩ andũ arĩa marathomithio nĩ PCA nĩ makĩria ma andũ 400 arĩa fully sponsored nĩ PCA. PCA nĩguo kanitha ũrĩa wanjĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno ma andũ ethĩ. PCA nĩguo ta rĩu kanitha ũrĩa wĩna kitengo kana department ya andũ ethĩ, na ĩkaheagwo mbeca nĩ kanitha nĩgetha ĩ-empower andũ ethĩ, na ĩgethaga nginya programs cia kũnyitithania andũ ethĩ, tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ wĩtagwo director Reverend Githiora, ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ ethĩ. PCA nĩyo ĩna department ya ciana, ya kũharĩria ciana harĩ iria iraharĩrio kuma cha school iria nyinyi, cigoka ihandĩtwo wega na department ya ciana, cikiuma hau cigoka department ya Brigade. Ya brigade, na makafacilitatwo nĩ kanitha, na ta rĩu mũtongoria twĩ nake wa andũ acio egwĩtwo Reverend Wilson Macharia, kũrĩa head office, nĩgetha kanitha wone andũ aya nĩ makũra magĩthomithagio maũndũ mothe, life skills, magĩrĩirwo gũikara atĩa. Koguo ũhoro ũyũ wa rĩngĩ tarĩu mũndũ e mũgima agĩthiĩ kanitha, tarĩu agathama kanitha agathiĩ kanitha ĩno ĩngĩ rĩ, ndakoragwo na mĩthingi ya kanitha ũcio, kana ndakoragwo na mĩthingi ĩngĩ tuga mũndũ ũcio no tũhote kũmũrũmĩrĩra? No tuge ũguo, na mũno andũ aingĩ marathama, nĩ hinya mũno nĩ andũ magĩthama gĩcagi. Kaingĩ ũkuona arĩa mauma moka college, magĩũka gũkũ Nairobi, mathama, acio nĩo mokaga rĩngĩ magacenjia rĩu mĩthingi ona ĩrĩa mararĩ nayo ĩgathingitha mũno, na ũgacoka ũgakora rĩngĩ nao andũ acio rĩngĩ ona mĩthingi yao ti mĩega. He thĩna ũngĩ twĩ naguo. Niĩ ngĩkũra, hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na academies. Niĩ nda irathi iria ciĩtagwo catechism, kana irathi cia kĩrathi kana cia kĩrĩra. Kũharĩrĩria nĩgetha wĩtĩkĩrio kwamũkĩra gũtuĩka mũmemba full thĩinĩ wa kanitha, niĩ ndathomithirio mĩaka 2, na mwarimũ ũrĩa watũthomithagia, evangelist, okaga o Friday, o Friday, rĩu agatũthomithia ithaa igima, na mĩaka 2 mũndũ agakorwo no rĩu Ta mĩta pastoral pastoral class. program, yes, pastoral pastoral program, classes. Rĩu today kwĩna academies, maũndũ marĩa mareka, na nĩguo andũ aya ũrona magĩcoka maneneha makaremwo nĩ kũmenya njĩtĩkĩtie kĩ. Rĩu andũ aya othe me academies, academy areciria ũrĩa ĩgũ produce A's na marks 400, no matireciria mwana ũyũ spiritually. Ũguo mwana ũyũ nĩ academy nyinyi mũno ciheanaga that opportunity. Andũ acio ũgakora mĩri yao Ĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa arathoma thukuru na kĩrĩa arathomithio nĩ mũciari na kĩrĩa athiaga kanitha agathoma nĩ itiratwarana. Itiranyitana ona hanini. Mũciari onake mũciĩ ndarĩ hĩndĩ arekĩrĩra ũhoro wa kanitha. Arekĩrĩra ũhoro ndĩrenda 400, ndĩrenda ĩ ũhoro wa kanitha wĩ kũraihu mũno. Na nĩkĩo mĩri itũ ĩgũthingitha mũno, tondũ mũndũ ũcio ndũngĩrũgama mũno, ona mũndũ arũgame hau mũno, ĩ wĩtĩkĩtie kĩ? Kĩũria kĩu nĩ akristiano anini mũno mangĩgũcokeria. Ha, ndenda tũrĩ ũhoro wa mission. Mission mwĩkaga atĩa? Mission nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka? Mission department ĩrĩa netwo nĩ ũhoro wa gũkũria kanitha. Ta rĩu mwaka mũthiru nĩ tũkoretwo tũhotete gwaka makĩria ma makanitha 150, especially kũndũ kũrĩa kũmũ Maathai-inĩ na kũrĩa Rondua, kũrĩa Turukana na gũkũ Ikamba-inĩ, na gũkũ in total nĩ twakĩte makanitha maigana ũguo. Na gũcoka kũrũmĩrĩria andũ acio na ũteithio marĩa mangĩ megwĩka, tũkamandĩkĩra ahunjia arĩa mekũmarĩithia na thutha wa kũmathomithia magagĩcoka magĩthiĩ nĩgetha matuĩke ahunjia mathiĩ magĩkũragia kanitha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha tũreka nĩ ũhoro wa kũrora nĩkĩ andũ aya marenda. Nĩyo nĩyo tũreta Board for Social Responsibilities. Kũrora gap, tondũ wa gĩthĩnji ona Jesu Kristo athiĩ ahunjĩria andũ 5,000, hĩndĩ ya arutwo merirwo mere mainũke, maugire mere mainũke, augire aca, andũ aya nĩ ahũtu. Makĩgeria kuga ĩhĩ gũkũ nĩ werũ-inĩ tũngĩmahe kĩ mwathani andũ aya. Jesu akiuga ĩhĩ andũ aya gũtirĩ ona ũmwe wanyu gwĩkuire, andũ aya nĩ maheo gĩa kũrĩa. Hagĩkorwo he kahĩĩ karĩa karĩ na mĩgate werũ-inĩ nĩkuo amahũnĩirie. Jesu atuonirie wega nĩ gũcombine kana nĩ kũnyitithania ũhoro wa ũhunjia na ũhoro wa kĩrĩa andũ marenda, irio cia mwĩrĩ na cia irio cia mwĩrĩ na cia kĩroho. To niĩ ongorwo ndirĩ na irio cia nda ndũngĩhota kũnjiguithia atĩ nĩ ũkũhota kũhunjĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ department ĩyo nĩyo ĩraheana irio kũrĩa andũ marenda irio, ĩgetha mbeca, nĩ department ĩkoragwo na budget nene mũno, ĩgacoka ĩgetha maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuo. Na ta rĩu ũndũ ũmwe tuonete, na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio wa dina ĩrĩa twĩ nayo, nĩ atĩ kanitha he maũndũ thirikari na county governments ciremetwo nĩ gwĩka. Andũ aitũ matirĩ na maĩ, na ũtarĩ na maĩ ndũrĩ na dignity ya ũmũndũ. Ũtarĩ na maĩ ndũngĩhota ona gũthoma, ndũngĩhota gũikara ta mũndũ, ndũngĩhota gwĩka atĩa. Na nĩkĩo department ĩno ya mission rĩu yugĩte, tondũ hihi no ngorwo nĩ itaiguĩte, no ndiguĩte county government ona ĩmwe ĩheanĩte kana yugĩte wĩra ũrĩa tũkũruta, tondũ nĩ twa identify thĩna ũrĩa wĩ gwitũ nĩ maĩ, nĩ wagũra macini cia kwenja maĩ 5, ndiguĩte ona ĩmwe, ciĩ goro. Rĩu ũndũ ũrĩa kanitha witũ ugĩte nĩ ũgũthiĩ ũkĩheaga andũ maĩ, na ndĩrahe andũ a PCA nĩ society. Na nĩkĩo twĩna dina ũmũthĩ. Ĩkũ dina? Ĩgũkũ PCA head office South C kuma Thinashara. Na muoroto witũ nĩ tũgũre macini ĩmwe ya maĩ ĩna goro ĩrauma hakuhĩ mirioni 20, nĩgetha macini ĩyo tũcoke twarie na thirikari ũrĩa ĩrĩthiaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ Maathai-inĩ, ũngĩthiĩ na gũkũ Rũndua, andũ mathamĩte, andũ nĩ gũkua marathiĩ. O mũrenda macini mũgathiĩ kwenja maĩ? Tũgathiĩ tũkenja. O nĩ ya kwenja cia kũu cia maĩ? Ĩhi nĩ ya kwenja. Tũgatiga twenja maĩ na twekĩra, tũrenda gwĩkĩraga maĩ ma sora, tũgatiga andũ acio nĩ manyua maĩ. Maĩ no mo marĩrehe development, maĩ no mo marĩhotoma tũtuĩke andũ mekũhunjia ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndina ĩyo twĩnayo ũmũthĩ, na andũ othe maretwo nĩgetha tũke tũnyitĩrĩre na tũke kũingĩra nĩ 5,000 tu, thani ĩmwe, na tũcoke tũmobilize kana tũgeta makanitha maitũ mothe, ma presbyteries, nĩgetha tũke tuone atĩ ndina ĩno nĩ twagĩa na ũhotani, na nĩ tuona ũmũthĩ nĩ tũkuona mirioni kuma 25. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ mũteti. No ngohe mũteti ũgũka oke na capacity ta mũcirika. Tũtirenda ateti, tũrenda tuonanie ũrĩa PCA ĩngĩka nĩgetha ĩteithie andũ aitũ arĩa marakua. Thank you mũno mũtungatĩri nĩ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mathaa nĩ manini mũno, no ngũcira Kamau nĩ mũcirika waku kwanja? Ũyũ nĩ mũcirika witũ, nĩ akũnyonia kandi yake ya gĩathĩ. Ndirĩaga gĩathĩ ndikinyĩte, nĩ kaingĩ ngoragwo gũkũ wĩra Sunday, ndĩragĩcaria Kanitha thiage tene. Tũrĩheanaga Ngaumĩra kĩa hwaĩ-inĩ. tene. Kana ngoka kĩa hwaĩ-inĩ. Kĩa hwaĩ-inĩ warĩkia. Ndarĩkia ngogoyo. Wauma ngogoyo. Ngoka na mĩraho kanitha-inĩ. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Karibu. Harĩ kĩũria ingĩenda gũkũria tondũ ndaigua ũkĩgweta ũhoro wa ũteti, Njoroge ndaigua agĩkũria ũhoro wa kanitha na ũteti. Tene kanitha nĩ yarĩ na mũgambo na yaragia thirikari ĩkaigua. Mũgambo wathire kũ wa kanitha? Mũgambo waiyirwo nĩ ateti, no rĩu kanitha nĩ ĩrageria, nĩ ĩracokia mũgambo ũcio, tondũ harĩ gĩthomo kĩmwe ndathomire kũndũ kũmwe, ndatũmĩtwo nĩ kanitha. Thesis ĩrĩa ndandĩkire yaragia ũhoro wa the loss of social authority in the church today, na kĩũria kĩu nĩkĩo ndacokagia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kanitha yonekire na mũgambo mũnene mũno na ĩkĩoneka nĩ ĩrahota gũcenjia andũ meciria na ĩkagerera kũrĩ NCCK na kĩama gĩa Catholic, ũrĩa gwekirwo nĩ kũgeria gwethwo ũrĩa gũkũregisterwo kĩama kĩngĩ nĩgetha andũ ta Muge, andũ ta Njoya makirio. Kĩrĩa kĩendagwo nĩ gũ silence the prophetic voices iria ciarĩ bũrũri-inĩ. Nao ateti magĩtua rĩu nĩ a kanitha na magĩcoka makĩgũra favors thĩinĩ wa kanitha, makĩgũra andũ arĩa mageragia kwaria thĩinĩ wa kanitha, ona atongoria a kanitha makĩgũrwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ateti mokire makĩgũra kanitha na magĩtuĩka nĩo maraceta agenda ya kanitha, hau nĩho kanitha yaiyĩirwo mũgambo. No rĩu today nĩ tũrĩ na ũtongoria ũracokanĩrĩra, ũkamenya kanitha ũtarĩ na mũgambo, andũ nĩ gũthira mathiraga. Na nĩkĩo kanitha ũrona rĩu nĩ ũrauga andũ, ũkauga ũũ kanitha nĩ ũgerie kũingĩra ũteti-inĩ. Ndũĩ matũrĩte meragwo wakae kwa kanitha. Pulpit, wakae kwa kanitha, ndikwenda kuga nĩ amaugaga. Nao ateti matigwo magĩteta, no rĩu kanitha nĩ ũra reclaim the prophetic voice nĩgetha ĩcokie andũ mũtaratara-inĩ. Thengiũ mũno. Na Hĩndĩ ĩrĩa ũhote mũteti gũteithia andũ kũrĩa. Thengiũ mũno, Reverend Ũhenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũteti auka kanitha-inĩ akaruta mbeca, akaigĩrĩra mbeca, nĩ inyuĩ mũmwĩtire, mwacoka mũkamũhe mweke, rĩu hoya kura kũrĩ andũ aya, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega? Nĩ mũru mũno. Nĩguo, thengiũ. Na nĩ nguga nĩ mũru biũ, na kũrĩa guothe ngoretwo na andũ arĩa ona rĩu marerorera nĩ moĩ kũrĩa ngoretwo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe na nĩ twĩkĩte maũndũ manene kanitha-inĩ kũrĩa guothe ngoretwo ngĩtũmwo nĩ kanitha, no nĩ tweheragia ateti na tũkauga reke twĩke ithuĩ enyewe, tondũ mũteti ongorwo nĩ egũka nĩ oke ta mũcirika ũrĩa ũngĩ, no atige kũhiana ta agũra kĩgongona na mbeca. One. Nao atungatĩri, ndagũthaitha atungatĩri, reke tũtuĩke andũ mena integrity. Nĩ ndige gũtuĩka atĩ ona niĩ ndagererio kando rĩu nĩgetha njũke njuge ũhoro wa gĩthĩnjio. Reke tũtuĩke andũ mekuga ũũ ti wega na gũtiagĩrĩire. Kanitha ndwagĩrĩire kũgũrwo na mbeca, na andũ a kanitha ti andũ athĩni. Thengiũ mũno. No nyende arĩũka rĩngĩ tũri ũhoro wa rĩrĩ, he ũndũ ndaigua uga atĩ prosperity Gospel. gospel na mainstream. No nyende mũno ũrĩũka ũtũtarĩrie ũhoro wa kanitha cia mĩtaratara ta kanitha witũ wa PCA na kanitha ici ingĩ ndikũgweta ũrĩa ndĩciĩtaga tondũ nĩ mahũraga mũno he ũndũ mũtiri wa mũiru aciĩtaga kwenda kwambĩka mbara ĩyo, no nĩ tũrĩgĩa na ndereti ĩyo ya kũmũrĩka kanitha ici. Nĩ njega Tondũ mũno. ũmenye ũrĩa watwĩra wega atĩrĩrĩ, atĩ ũratarĩria mũndũ atĩrĩrĩ, ona wakona nĩ ũkũrathimwo, ma irathimo ici coke rĩge gũka mũndũ ũcio akamena. Ndikwenda kwĩhuhĩra coro, no gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ thomete gũkũ, niĩ okay, ndĩ gũkũ gwĩtagwo Catholic University, nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkia my PhD, no master ĩmwe ndekĩire gũkũ Catholic University, research ĩyo nĩyo ndekire na nĩyo documentĩte. So nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũngĩũka na tũgerie gũchambua na tũrie nĩ ha na tũtuĩke honest. Honest, tugei nĩ ma things are not good, maũndũ matirathira kwagĩrĩire, nĩgetha tũcoke. Na tondũ kwanja ũthomeire rũraya, nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũĩ wega mũno, tondũ kũu nĩkuo gũcia prosperity gospel yanjĩrĩirie. Ĩĩ, kũu nĩkuo prosperity gospel ĩrĩ mũno, America, na nĩkuo ngĩthomeire. Nĩ ũhoro mũnene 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 na ũhĩngĩcĩte andũ, na wona bũrũri ũgĩthiĩ thĩ nĩ mathĩna maya, tondũ andũ nĩ maremetwo nĩ kwĩhoka kanitha nĩ tondũ wa maũndũ. Nĩ wanjĩrĩire 1 2 3, nĩ ndahara, ciana ciakwa nĩ ciaharagana, ũracoka ũnjĩre nũmĩrĩre kanitha, nũmĩrĩre kũ? Andũ makacoka na magatuĩka andũ oru mũno. Aya nĩ Kanitha. acirika aku a kanitha wa Kĩmũrĩ. Ĩĩ, andũ a Kĩmũrĩ, bwana asifiwe sana. Ĩĩ, thank you, nĩ twakena nĩ kũmuona. Aya nĩ atumia a guild a kũrĩa Kĩmũrĩ, na nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa kanitha. Kanitha witũ Tugaga guild nĩ koragwo ĩũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno kũrũgamĩrĩra wĩtĩkio na kũruta wĩra. Aya nĩ andũ a bata mũno, na thengiũ nĩ tondũ wa kũingĩria kacha harĩ ũhoro-inĩ rĩu wa ũhunjia. Rĩmwe andũ angĩ arĩa mataguũrĩirio nĩ roho na matathomete maũndũ maingĩ mati understandaga, no ĩno ndĩmĩtire acculturation and inculturation, nĩ kũnyitithania ũhoro wa kacha, tondũ kacha yaragĩria ngoro ya mũndũ. Thengiũ. Na maya mangĩ make. Thengiũ, Ngai witũ amũrathime. Asante. Nĩ tũragia ta mathaa nĩ moru mũno. Thengiũ mũno mũtungatĩri mũndũ gwĩtwo Reverend Robert Waihenya kuma kũrĩa head office kanitha-inĩ wa PCA, nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa wagĩtũtarĩria maũndũ maingĩ. Ngwĩhoka onawe nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno, waigua itemi rĩa kanitha harĩ kũgũthingatithia thayũ na makĩria kũhe andũ mwĩhoko gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ndira kĩndũ kĩngĩ nguongerera, ngũtigĩra Kamau nake atiriha. Kamau, tiriho mũthenya. Thengiũ mũno Njoroge. Tũkũmũtiga aini aitũ matũinĩre rwĩmbo o rũkuhĩ rwa gũtiriha tabarĩra na mũndũ honest. Nderwo nĩ Senator Mũtahi wa Kagwe etagwo mũndũ ũtarĩ njagaga. Niĩ ndirĩ njagaga. Tũcemanie mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya tabarĩra ya Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene, Inoro FM, thaa 6 nginya thaa 10 cia hwainĩ. Tindania na Inoro TV. Tũinĩrei. Tarĩngĩ thĩĩ rũmwe.